Gatagatĩ ka ũteti wa gĩthurano kĩnene ũrĩa ũkoretwo ũcacĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa Narc Kenya Martha Karua ndeyumĩrĩtie kuga mwahũ ũrĩa aranyita mbaru na arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura cia ngavana wa Kĩrĩnyaga augĩte no arethugunda kũrĩa ekũrora. Niĩ kĩrĩa ndĩraroria na nĩkĩo kĩrĩtũma njuge rĩu nĩ ndatua cira nĩ ngurubu ĩrĩa nguona kwĩna andũ thĩinĩ wayo makinya erĩ athatũ ana andũ ebokeku mangĩbota kũrũgama matirĩrĩre ndũĩ njuge reke ndinga tũnyitanĩre na aya tũgerie kũgirĩrĩria aya maroka kwenda kũrĩa bũrũri nĩ twanyitanĩra. Akĩhungura matũra ngũrani kaunti-inĩ ĩno, Karũa nĩ aririkanĩtie mũingĩ wa Kĩrĩnyaga bata wa gwĩkĩrĩra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki iturwa-inĩ cia kaunti. Waga gwĩcaĩra president ũrĩa ũgoka no age gũgũcaĩra, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa tũreka atĩa? No age gũcaĩrwa nginya nĩ president wathurire, waga gwĩcaĩra, ũgwĩcaĩra na kura yaku kũthura mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ twanyitanĩra. No erĩire aikari a Kĩrĩnyaga gũtetera mabataro mao ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ahinyĩrĩirie akoretwo agĩka thengia ya gũkorwo arĩ nja ya thirikari. Na ngoretwo nja mĩaka ikũmi na we wĩ mũira ngwaragĩrĩria gũkĩra acu mararĩa mũcara. Nĩ twanyitanĩra. Kwoguo nĩ ũĩ atĩ mathĩna maku mandĩkĩtwe ngoro-inĩ yakwa na nĩ ngũkũrutĩra wĩra weka atĩa? Wanengera. Kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngavana wa Kĩrĩnyaga, Karũa magakorwo makĩng'ethanĩra na ngavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ wa kĩama kĩa UDA, mũmbunge wa Ngũi Ngĩrĩce ũrĩa ũrarũgama na tigiti kĩũmbe na Seneta Kĩbirũ wa kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.